Na tondu kwiyonera ni kwega gukira kwiragwo, magana ma Akenya mekurokete barabara-ini ya Uhuru Highway niguo kwiyonera mwiri wa Moi ukihitukio uroretio kiharo-ini kia Nyayo. Muthiururuko-ini wa barabara ya Haile Selassie, andu amwe mekuhambite nginya ngari iguru niguo kugia na mweke mwega wa kwiyonera. Aingi ona maumire ngari iguthiaga niguo kwiyonera wega, undu uria ucungireirie ngari kwamba kurugamio niguo kuhe mweke muthabara uyu. Angi mekuonekaga me ihenya-ini matikae kuhitukwo, kuona andu aingi ona matire meyonera igongona ta riri. Na thutha wa muthabara kuhituka, muingi uyu wathie kiharo-ini kia Nyayo kuri igongona ria mahoya rigutabanagio. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Bio wa Wambui.